Ino ni Gachagua uria ugitie ati bururi uri irima-ini ni undu wa mathiri maria moirwo ni thirikari ya Jubilee. Atoria mwandiki witu wa maundu ma uteti Kimani wa Ngujiri aratariria mieri ino ya Gachagua ironekana kwerekerio kuri uria wari President Uhuru Kenyatta uria wokirire thirikari ni undu wa gukuruhania uritu wothe wa bururi na wathani wa Jubilee. Biwa sijui nini, kila saa mtu akishindwa njia ya kufanya kitu yake, sijui serikali iliyopita. Sasa kesho yake mtasema hata watoto wakikataa ama mama akikataa kuzaa, unajua Uhuru ya uria wari President wa kana wa Kenya Uhuru Kenyatta muthiini wa kiumia githiru ironekana gukorwo erarakite atongoria aria mari thirikari-ini ya Kenya Kwanza na munini wa President Rigathi Gachagua akiaria kigomano-ini gia turani mwena wa Mombasa nionekanire gucokeria Uhuru akiuga ati ona mathina maria magomeire bururi wa Kenya maumanite na mathire maria moirwo rungu rwa thirikari ya Jubilee. We did not create this situation. We found it. And they are uncomfortable when we say that's the situation we found. What do they want us to say? We took it the way it was because this is our country. If we had a choice, we would have looked for another company, not Kenya. Because of the huge debt portfolio through irresponsible borrowing. Rigathi augite ati thirikari ya Kenya yoire mathire ma ciringi tirilioni 9.6, mathire ma ene kandarathi ma ciringi bilioni 900 na thire wa Eurobond wa ciringi bilioni 2 na marihi ma njoherera ma gicunjĩ gĩa 12 harĩ igana. Debts must be paid and they will be paid by the people of Kenya, not by William Ruto or Rigathi Gachagua. It is the people of Kenya, us being part of Kenya, who will pay through paying taxes. These people shouting left, right and center telling us to default. Hamwe na uguo Rigathi ni aheranite President William Ruto uria rungu rwa wathani wa Jubilee niwe wari munini wa President akiuga ati ni aigitwo keheri-ini na ona matua ma kuoya thire magikinyanirio ndakuruhanagio na uguo akauga Kenya matire na wiki tiga kuriha mathire angikorwo no nginya bururi ume kioho-ini kia mathire. We did not borrow as we were in the forest. William Ruto alikuwa ametengwa nje. He was not attending cabinet. He was not attending the National Security Council. He was not part of committing the country to those debts. But he is the President of the Republic of Kenya. He inherited those debts. He has to figure out how they have to be paid. Mutongoria uyu augite thirikari ya Kenya Kwanza ndengirahotire gukorwo yethete kihonia kia mathina maria magomeire Kenya maria augite mathondekirwo ihinda-ini ria miaka 10 no ningi augite igeria ria thirikari ni riambiriirie kuonania dalili cia umithio. President has traveled around the country, the world, engaging multilateral leaders, the IMF, the World Bank, key partners, the United States, the People's Republic of China. Currently, he has just left Germany for France to see how we partner with the world to get us out of the mess we are in. Ndereti yegi uritu uria ugomeire bururi wa Kenya ikoretwo yumbite muthingi wa uteti uria ukoretwo ukihurwo ni thirikari na mung'ethaniro njirotano ya mahinda kwa mahinda ikiyumiria. How do people expect a government to fix a 10-year mess in 1 year? Tumezoea tu, tunayasikia inaingia na inapita na tunaendelea. Handũ-inĩ ha Kameme. Turia ciĩgiĩ ũteti arũgamĩrĩria wadi kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ macokereirie ciikaro mbunge-inĩ thutha wa kũrũgamia ciikaro ici hakuhĩ mĩeri 5. Makĩaria na andĩki a Mohoro, MCAs aya nĩ meranĩire kũrutithania wĩra na Gavana Kimani wa Matangi nĩguo kũrehera mũingĩ wa Kiambu ũthii wa na mbere. Gũkĩrĩ ũguo no mahinyĩrĩirie bata wa kũgitĩra wĩyathi wa mbunge ya kaunti ĩno atarĩ kũingĩrio ũteti ũtarĩ na kĩharĩro. Thutha wa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhotomia motungata na ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Kiambu, arũgamĩrĩri a wadi nĩ meranĩire gũcokereria ciikaro ciao thutha wa gũkorwo mang'athĩirie ciikaro ici kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Geoffrey Mucheke. MCAs aya maugĩte nĩ meharĩirie kũrutithania wĩra na ũtongoria ũrĩa ũrĩ rungu rwa Gavana Kimani wa Matangi. As the county assembly members, we are all working as one, and we call upon those outsiders to ensure they keep off
the affairs of the county assembly, because we have in one accord agreed that there should be no more interference from outside of this assembly. Ona magikoranaga maria thirikari ya Kiambu ihotete gukinyaniria kwa ihinda ria mwaka umwe wabici-ini, arugamiriri a wadi ni mamenereirie uteti utari na uguni uria wagithitie kiene mawega maria makinyanirio. A lot has been achieved in the last 1 year, but it is very unfortunate that these achievements, which continue to transform the county, has been clouded by these politically sponsored noises that are driven by selfish political interests. Kumariria wathani wa matura wambiririe, kaunti ya Kiambu ni mwe ya iria ikoretwo igumirwo ni ngucanio cia utongoria. MCAs riu makiuga riri ni ihinda ria kugarurira na gukinyaniria merigiriro ma muingi. We have passed unanimously the finance bill, and I want to kindly request that now it is now time for the government to continue collecting fees from the constituents in order to make sure that the development agendas that the government has put in place are actually actualized. Mbeca iria ciothe na nĩ twaigua rido majority akiuga turatanya kurogota, nĩ turahoya thirikari ya Kiambu ihũthĩre mbeca icio no bacĩrĩri ũrĩa wĩna wagĩrĩru, tondũ icio nĩ mbia nyingĩ, ti mbia nini, no andũ a Kiambu marenda o kuona ũthii wa na mbere ward-inĩ citũ. We are prepared to hit the ground running, but by efficiently processing legislation forwarded by the governor to align with our collective agenda of making Kiambu great again. Mamwe ma mawatho maria bunge ya Kiambu iratanywo gutangikira ni hamwe na watho wa kigina, watho wa ungania wa magoti, watho wa igoti ria nyumba gatakati ka mawatho mangi. Na riu kiama kia Wiper nikiranire guteaniria riboti ya kamiti ya miario ya wiguano kungikinya uhoro wigie kwambatira kwa garama ya muturire ndugukuruhanio riboti-ini no miario ni yukite riri kamiti ya wiguano itanyitwa gucokereria cikaro ciayo muthenya wa rucio igere-ini ria kuiguithaniria ithimiria ikuhuthika kunyihia garama ya indo cia o muhaka kuri mukenya thutha wa kwaga kuiguana kiumia kihituku. Mohoro wa Ndungu na riboti makiria. Thutha wa miario ya wiguano kuringa ihiga kiumia kihituku, mwena wa thirikari na mung'ethaniro ni utanyitwo gucoka metha-ini ya miario muthenya wa rucio. Gikaro kia rucio gikarehe hamwe kamiti ino na minista wa kigina Njuguna Ndung'u uria utanyitwo gutariria kihonia kia muthia uria gikuoneka niguo wajikwa uruditi na garama ya iguru ya thogora wa muturire. No na mbere ya cikaro ici icokereirie, kiama kia Wiper kiria gitongoragio ni Kalonzo Musyoka uria ni umwe wa ikarigite ya kamiti ya wiguano nikiheanite mukana wakio. If the cost of living for Kenyans would not go down, that bipartisan talks will never go anywhere. When you increase taxes and you increase the cost of living, you kill small businesses, money stops circulating. That's why when they increase the cost of fuel, many people are no longer using fuel and the country has made big losses. Thogora wa muturire niyo agenda iria ngwatani ya Azimio ihimbiirie na urito wa mwanya, na nginyagia riu ni maheanite mendekithia mao mari umwe wao ni gutianiria mubango wa igoti ria waki wa nyumba, indi Kenya Kwanza maugite ino ni agenda matagirekia. Siwezi kubali mtu yoyote ambaye ata insist kwamba ati lazima tutoe housing levy, bas mkutano ya mazungumzo itaisha, mtu warudi kwa barabara afanye ile ambaye alikuwa anataka, sababu I cannot allow myself to sign on a report ambaye itakosesha kazi hawa vijana maelfu ambayo wamekaa hapa siku ya leo. That threat by Honorable Cheriot is empty, it is selfish. Kenyans have to be consulted in every move before a law is made. We are already gone to court on the Finance Act and we are expecting judgment on 28th from the three judge bench. Minister Njuguna Ndung'u anakinya mbere ya kamiti ino no akiuga ucidani munene wa ciringi na dola ya Amerika nikio gitumi kinene gya kwambatira kwa mathogora ma indo cia o muhaka ta irio na maguta, akiuga thirikari ndiri na uhoti wa kugiriria mpaka watoke na matokeo ambayo inanyesha vile tutarekebisha mambo ya IEBC. Pili, waongee juu ya mambo ya gharama ya maisha. Tatu, mambo ya sava ifanyiwe nini ukaguzi ili julikane matokeo yalikuwa namna gani. Haya ni masharti yetu. 100% of hustlers are speaking to Kalonzo Musyoka. And watch this space. Thank you. Watch this space.
Iguru wa uguo kiama kia Wiper ni kihete thirikari mukana wa kurekereria kandarathi ya thuguri ya maguta gatagati ga Kenya na Saudi Arabia. Cikaro cia kamiti ya uiguano ibatie gutirihwo thikũ 5 ciukite tariki 26 mweri uyu. Akenya magieterera na hiki nene kuona kana maria maiguanĩirwo ni mekurutithio wira. Ngiribotera Kameme TV ritwa rĩakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Nĩ ngatho Mwaura wa Ndung'u nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩ ngatho mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gwĩkarania hamwe na ithuĩ. Ũyũ nĩ Mutamburuko wa Mohoro, twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro rĩngĩ no twĩna riboti makĩria ona twacokereria.